Muriega nenie Njiro Mukombozi kuma Nice Digital City Mwea ngoragwo ndi chairman wa Nice Digital City mwene Nice Rice Millers iria iri Mwea na mwene mukawa Nice Digital City oko Mwea kana mutu uria uraimire oro riu uretwo Nice Extra Premium. Muthenya wa ira mweri mugwanja kurari maandamano ma Sabasaba na maria mararehire hathara irari nene thiine wa mukawa Nice Digital City Hotel iria nyitanite na mukawa na supermarket na indo ciothe ni irairwo kuravunjwo kuratuo mirango irahurwo na icio iroragangwo na kindu giothe indo ciothe iraio maranyua cai mararea nyama cia ng'ombe cia nguku irio ciothe iria irari kuo kinya breakfast turarugeire customer citu supermarket maravora gutire kindu maratigaririo na kimwe marokire thaa 3 na mararia na kia nini aria mararia arihe igemeta goods na ore ora marihite kana ni mwana siasa kana ni ahuri biashara ni wiru ni marahuthiro na njira itari njaga na kia nini na anake aitu ni orucio na mawira macia anake acio marathukirie nio mamarihaga nie ndi chairman wa Nice Digital City Hotel ni nyandikite aruti ya wira aingi muno tondu ni nyandikite makiria aruti ya wira 2,000 direct indirect makiria aruti ya wira 10,000 arimi ya mucere Mwea 50% ni thiaga mucere wao ngamakira mahoro manene muno ma kuigaga mucere wao for free tari kumarihia community ya Mwea kana Kirinyaga menda horo ciakwa cia mikawa ndikomborithagia ndimaheaga for free kinya parking na washroom andu makiri na makiri aria marugamaga Nice mathiete Meru mathiete Nairobi ne free tutire hagia ogwo airetu na anake amware wa nyina na brother ciao ciothe marikia cukuru guku nikuo moragia mawira na nindi mandikite no anake aitu ni marahuthiirwo na njira njuru na njira tari njega anake aria mararikia cukuru mararehwo maragurirwo vangi maroka maria riu marahenia anake aguku Mwea na Kirinyaga maroimira na oinge moe meto peaceful demonstration irakorwo ni gucina na kuiya kindu giothe kiria kirari thiine wa Nice riu ndiraria na inywe ni ndiracokeria Inspector General ngatho tondu tigane special squad iroimire Nairobi Nice gutingire kindu ingire muhu irahonokirio thaa 11 ya hwaine tondu mbere kurambite guka thigari 100 irathi na tia ngasi irathira marahajukio tatwana na marora difference ya mathaa mana tondu gutirari thigari nikuo Nice iraigirirwo ne ngunsi acio manyitanite na agency aitu marafora na maravunja mirango na maraingira na gutire kindu maratigirie guku ndi ni kuri anake marokaga mawira na umuthe matina hota kuroka tondu indo ne iria iro ciothe wira uyu murona njigite na roni rwa bengi na ndatigwo ngire haroni
na ndire kiria ngukorwo ngiendia niguo ndihe ngubatara gucoka ovengi ringi ngombe ndakomba na ruo ruu ndihe ngirehaga ruru rungi ni undu wina tha na thoni nyingi na aibu nene kuri anake aitwa moya magioka guthukia mawira maria mekwao nie ndari jensi otao I was a village boy nie baba ari muthini dia ciarirwo ndina kindu nie cabaci ndariaga December gatagati-ini ka mwaka nie na arutwo aria angi twarugamaga nyumba cia arutani tukara raini thutha wa nyumba cia arutani tukaiga manioro iguru kugucia tukaiga yo ne cabaci muruke wayo tukagucia tukaiga riu ne itumbi to tutingehotire kwigurira uguo nyumite kunene uguo na inyue jenzi oro ukoragwo mwiciritie inyue no kinya muiye niguo mutonge na no kinya muthukie kwanyu macio ne mahitia manene muno na ni murekire mahitia guka guthukia kwanyu tondu ona tungithina ithuothe tuiganane gutiri ungikorwo ugitaithio ri ungi rekei mahitia macio matikana cokerwo ringi na inyue ahuri biashara aria mwi moya hindi ngi gwakorwo maandamano tondu inyuothe ni muona ti maandamano ma amani ma thayo ni maandamano ma kuvunja na kuiya indo cito cio itikirai turangagire biashara cito turi ithuothe na tuikare biashara-ini cito na tunyitane na jensi turi ithuothe niguo gutikana iyo ringi na gutikana koro hindi ingi no tuthinithio ringi na njira iyo uguo ndina tha ngiona uguo niguo kurathire kwina andu marahuthirire anake aitwa nini maramariha matineka wega siasa mbaya maisha mbaya na ninge biashara onayo thiini wa wiru ri tutikaiganana Ngai no heanaga na andu matikaiganana ni ta moko we utari rucio Ngai ni akuigeire rekei tutikaneke muhuri biashara ongi uguo na rekei wako ni demonstration tuthie barabara na tutigathie kuria kwina mabiashara gutikabunjo na gutikaiyo ti wega ni uru na ni thoni ni ndirahotire guthie hathara nene ya mbia nyingi na ndina tha na ukai mohe biashara mwe customer aria maguraga mucere aria manyuagira maguta aria mandiagira na aria mekuria mutu uyu wa nice extra premium niguo hathara ino ndirathire coke niguo hote kwandika aruti a wira aria nduraga heaga mishara na nyongerere angi thank you na macio manini muiroreketie hihi kwina mbeca ringi cirari guku kaunta-ini na hihi ni kurari mbia iria irari kaunta-ini ni iria irwo na ni irathire ni hindi iratarwo tucokaniririe niguo tumenye iria irairwo ni ta cigana. Sawa. Hey. Sawa, thengi muno na pole sana. Okay, he mwanake we horo imire moro. Haragia ta njega wa mbui. Tugeithie. Niguo niguo. Jambo ni aje? Ndi sawa. Aria Gikuyu. Urenda kwaria? Ni ngwari Gikuyu. Kigoeta ndona ina nice extra premium. Anda utaitanja hapo. Twambire witagwo atia urenda kuga atia? Njitagwo Irungu wa Wairimu. Nyumite mwena wa Elbagon kaunti-ini ya Naikuru na guku ni Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Muthenya wa Friday ni ndetitwo ni Chairman Jerome Kombozi nigetha twaraniriri maundu meri matatu no riu harakati-ini icio hena handu arathiaga
na muthenya wa ira niguo turari riu tweke kaundu karia turenda gwika nake no gutana kinya thaa icio thaa 3 rucini gicanjama kiroka turarutwo ngina toro ngina tutokirite mahiga maranji guikio kuria turari ndagika imwe igire mutumia araringwo ithu turauma turaji guthiathia uguo niguo na ithu mone turi hamwe nao no tutire hamwe nao tondu ni marathokangagia kuria turari na harakati-ini icio guiki mahiga ri heno mwe witu uraguthirwo na ti wega ni undu ria ingira Gen Z na kwanza andu aria othe maroka guku kuoya indo ni rika riakwa na ti rika rinene ta muthuri kana mutumia ni rika ria ciana nini below 15 years ukona mwana niyo ya ihiga akaringa gicicio kiu no ndaramenya niki kika happen hindi ria gakura riu nie ndiraiguire uru muno tondu ngina undu uria ndiroka gwika na chairman ndona hotekeka riu muthe niguo ndirainuka muci njuke hindi ingi niguo onare agithikiririe mbere niki ureka muira ukite guku ngioka guku nie ngoragwo ndi mutangathi na njaragita uguo Njenga wa Wambui ni nyendete kiheo giakwa muno uguo niguo tukiarira ta Njenga wa Wambui tuigue njitagwo Irungu wa Wairimu nyumite mwena wa Elbagon county ya Naikuru na haha ndugamite ni Mwea county ya Kirinyaga umuthi uyu ndi haha Mwea mukawa munene wa Nice Digital City Hotel kuria njemanitie na chairman Jerome Kombozi na tukaraniria nake imwe kwa imwe nigetha atwire maundu maria mamurituhagira riria ari wira-ini na riria ari barabara-ini hihi Jerome Kombozi nigwenda gukuria ciuria igiri ithatu Jerome Kombozi hihi uranjerire wambiri wira waku na 2,500 hihi nima uhoro ucio ni wama na andu aingi matietikagia na hingo iyo ni kwari hinya kuona handu ungiona wira wone 2,500 na Ngai ni ahotithirie na icio 2,500 na agiciira thima ikiongerereka mweri ugithira ndari na makiria 50,000 na mieri iri itatu igithira 6 ni ndahotete kugura kivi yakwa ya mbere na ndari na makiria ya 200,000 kuma hau muturiro wakwa kigaruruka na riu maundu ndiona me moru muno ati uratwira we niwe chairman wa Nice Digital City Hotel na Nice Extra Premium nie mwene mukawa wa Nice Digital City Hotel kuria kuraingirirwo ni goons muthenya wa ira maraiya maravunja marakua indo ciothe na no nie mwene kana karia turambiriirie mutu mweru mwega wena thogora mwega uretwo Nice Extra Premium uria wena mweri umwe uria uratonyire thoko-ini na kimwana giki urona kiraria ta Njenga wa Wambui ngumo yake ndamaiguire kuma Ibago ni Moro ngimwira okianjerere njemania nake nyanane nake one kuria mutu wa Nice uthondekagirwo na nindirakenire thiine wa okire muthenya wa Sunday ararara guku Sunday na Monday niguo turari tukoro twina interview no gutina hoteka tondu goons iria iranyitanire na Gen Z marokire maraiya na nikio murona guku gutire kindu maratigaririe uguo na no ndakiamukira pole ciaku na Ngai arakiendaga tumenyane na ukinjire pole na biashara ya mutu wa Nice Extra Premium ucio wendete ri no igugitherema hihi ugiciriria
Chairman Jerome Kombozi niki kingikorwo kirathie na mbere niĩ ndĩreciria kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ nĩ ũiru wa biacara andũ thĩinĩ wa biacara matikoragwo mendanĩte tondũ nĩ marona Nice nĩ thire mũno na Nice nĩ kũhĩtũka andũ amwe o wakorwo ti ũiru wa biacara nĩ siasa ĩtarĩ njega siasa mbaya maisha mbaya na nĩkĩo no njũrie ona anake anini nĩ wega metĩkĩre kwaga kũhũthĩrwo ũru marĩhwo mathũkie kwao mathũkia kwao na kũngĩ gũtigatuĩka kwao nĩ haibu na hathara nene ũguo marekire na hĩndĩ ĩngĩ Gen Z na arĩa goons nĩ mamaingate matikanetĩkĩre mathũkie kwao na maheo mbeca nĩ marĩe no matikanetĩkĩre gũthũkia kwao tondũ menda kwao nĩ meenda na kũngĩ gũtarĩ kwao gũtingĩtuĩka kwao ona niĩ ndarĩ Gen Z I was a village boy ndambĩrĩirie biacara na 2,500 ta ũrĩa mũĩ na niĩ njĩraga mũndũ wothe ona ndioimagarĩte kwaga gũkorwo ũcerete ona ũngĩthoma we ũrĩ mũndũ ũcokete na thutha mũno ngĩririkanaga rĩrĩa ndathire gũcaria wĩra ndaheo kinya kĩoro gĩa gũikarĩra rĩ andũ a gũikarĩra kĩrĩ gũkinya ndakinyire inyuĩ Gen Z rutai wĩra nakĩo ndiũĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩ tongia na mũikare wega tiga kũruta wĩra na exposure na mĩtugo mĩega ĩyo mĩtugo ndĩrarĩ mĩega na mũtikaneke ũguo rĩngĩ nĩ twarĩkia kũigua ũrĩa Chairman Jerome Kombozi atwĩra na aratarĩria ena ruo rũnene mũno amu gũkorwo Gen Z iraingĩrire na irahota kũmũthĩnia ngĩribotera Nice Extra Premium ndĩ mwena wa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga na niĩ njĩtagwo Irũngũ wa Wairimu. Wow, that is nice, fantastic. Mena mbali sana. Nĩguo nikamuitisha ndĩramwĩtioke nĩguo tuonane nake nĩguo wow kijana unaenda mbali sana na ukinyire hau ndiagĩkena nĩũriganĩrwo nĩ gwĩkĩra ngobia andũ nĩmakenio nĩ mũno by the way mũndũ angĩenda gũkũnyitĩrĩra angĩkũnyitĩrĩra atĩa haha hena andũ mangĩenda gũgũsupport mũndũ ũngĩenda kũni-support na ũngĩenda magũsupport tatwĩre haya mũndũ ũngĩenda kũni-support toguo Njirũ Chairman Jerome Kombozi ani-support-ĩte gũthomithia kana gwĩka kaũndũ gothe ũngĩenda nĩguo gũtũma future yakwa ĩthiĩ na mbere no ũnjethe nenda-inĩ ciothe njĩtagwo Irũngũ wa Wairimu Facebook account ya TikTok nĩngũhingũra very soon no ũguo tu namba ya mũciari nĩ 07 15 89 10 66 o rĩngĩ 07 15 89 10 66 07 15 89 10 66 na Ngai nĩ ekũmũrathima mũndũ angĩtũma kĩndũ o kĩnini ĩkũrehe Royce Wairimu nĩguo thank you so much na rĩu rĩ watua gũthiĩ na wega na nĩ ũgũthiĩ na mũtu wa Nice Extra Premium mbere ĩmwe kilo 24 ũtwarĩre mami wanyu no thiĩ na mũcere wa Nice Rice Millers ũtwarĩre mami wanyu ũcoke wakinya Elbagon rĩ tondũ ngwambia gũgũsupport oro rĩu rĩ ngũnengere 5,000 ũtwarĩre mami guo agakĩgũraga kanyama githĩ tiguo na ciathira rĩ nĩndĩrĩririkanaga ngagĩtũma kanyamũ kangĩ na Elbagon no ngoka kũmenya gwake mwana gĩkĩ Njenga wa Mbũi ngĩgeithagia kinya mami wanyu ngĩgũceragĩra ona ndiraikara tondũ ndona nĩ kĩheo kĩega na nĩngũgũteithia kinya ũgĩthoma kinya ũkarĩkia gĩthomo na ũthiĩ na mbere na kũ-market mũtu wa Nice Extra Premium ũtige wona Rift Valley
nĩ warĩo nĩ andũ othe na Mount Kenya region nĩ warĩo nĩ andũ othe na Kĩrĩnyaga nĩguo hathara ĩno ĩrathire rĩ ya ngunzi rĩ na Gen Z ũguo ciahũra gũkũ ciatiga cia iya rĩ nĩguo o kĩndũ rĩ gĩcoke na kĩngĩ ndũgũgĩthiĩ na wega Njenga wa Wambui. Thank you so much. Sawa. Thank you muno. Mugithii na mbere kumunyitira mbere munyitire kijana oni arageria muno na koguo niguo maundu makihana na pole sana ni tugaikuhe pole maundu nimekwagira. Aya. Thank you muno. Ni sawa sana.